Maria tuko hareirie iNooro thaa ithatu. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Matisho yake tukatae, tushikane kama Wakenya, tukomboe nchi yetu. President Ruto gutogeria a Kenya ari marari magoti gukuna ke Odinga kiuga utati utige kuigerio magoti-ini. Andu 18 gukwira mutino-ini wa farafara guku age 13 magitigwo na nguraro. We want a proper scheme of service for all ECD teachers in Kenya. Na rutania nathari gutatie mubango wa kumanyihiria mishara. Thutha wa kirene bikurire buka owe umuthi magetereta ciegie njohi ganani guku bururi-ini njitago muriki wa mucoki tiye shokererie nigetha tukumenyirie mohoro na njira ndikiru maria mothe turi namo turi hamwe na Stanley Kinyanjui hari mumemerekia witu na ruthiomi utauri na njira ya cieko tukianjiriria andu 18 ni makuite riri ange 13 marathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini munene wa Lodwar thiini wa kaunti ya Turukana kurumirira mutino wa farafara. Mutino uyu uri urahanikire hwai wa ira urahanikie thutha wa rori irakuite makiria mandu 30 makiuma thoko kuri irateire mwerekera na iracoka kugaragara. Mwangi wa Maina ni aratariria. Thibitari-ini munene wa Lodwar kaunti-ini ya Turukana maregitari mari mihango-ini ya kwamukira andu kihiri aria matengeretio thibitari-ini uyu kwamukira urigiti wa hinahi kurumirira mutino muru wa farafara. Ciana 4 ni gatagati ka andu aya 18 aria makuite mutino-ini uyu wa hwai wa ira farafara-ini ya guthie Kakor kuma Kakuma kuria maraumite kugura irio nyumu. Kuringana na amwe aria mahonokete mutino uyu rori rira makuite iraturikire kuguru na gute mwerekera thutha wa kuringana na gikundi kia ngamira iria irakiranagia farafara ndereba akigeria kweherera ngari riri umite mwena uria marathiaga. Sasa tairi kalikuka ya mbele kalikuwa basi. Sasa gari kaenda tukiendelea hivi. Sasa tunaingia kutaro hivi gari kama kwa hivi. We have generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. 10 of them were adults and 4 were children. Andu 6 marahonokire gikuo ciarera riri aria magurarite marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Lodwar. We feel things are going on well. So far, I also wish to take this opportunity to thank the health fraternity by doing a very quick emergency response. Those ones who are off duty, those ones who are on duties, actually responded very fast. Aria makuite ni arume 7, atumia 3 na ciana 4. Andu-ini ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kogena kwa President William Ruto ugete hoga cia thirikari itigocoka gutwara ruhonge rwa ugani wa magoti rwa KRA igoti-ini kugikorwo na ngarari oro ciothe ciegi urihi wa igoti. Akiaria ari mwena wa Ruai kaunti-ini ya Nairobi, President Ruto augete riria hoga cia thirikari ciatwarane igoti-ini no guteira ate mahinda handu ha kurutira muingi wira. Hindi ya kampeni cia githurano kia mwaka muhituku Moho wa Kenya Kwanza waugire woya wathani ni ukanyihia ngombo cia bururi no yo niguo uhoro uria President Ruto ararumanirira naguo akiuria andu othe marihe igoti. Kuringana na bengi nene bururi wa Kenya uri na ngombo cia muigana wa ciringi trilioni 8.7 iria ni makiria maita meri ma budget ya bururi ndeto iria President Ruto augite ni kugarura. Na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wakona hii na kona ile, sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Mwaka muhituku wa kigina ruhonge rwa ugani wa magoti rwa KRA ruganirie ciringi trilioni 2 no niguo ruganie mbeca makiria thirikari irageria gutigirira utire andu marehithania na kwaga kuriha igoti.
Omwe wa maundu maria mahatiririe ũngania wa magoti ni mũtuthũko wa COVID-19 uria uhatiririe biacara nyingi iria imwe ciacio ona ũmũthĩ itarĩ ciacoka harĩa ciarĩ mbere ĩyo. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. Na ithuĩ tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho na kũmũrutĩra wĩra na kũmũririkanaga na kũmũhoyagĩra na mũno mũno kũgitĩra biacara cianyu nĩgetha mũndũ aumagara akainũka na kanyama onokorwo nĩ gakuota. Makĩria ya ũguo nĩ ahete mũkana honge cia thirikari gũkararania na KRA igũrũ rĩgiĩ ũrĩhi wa magoti, akiuga handũ ha ngarari ta ici honge ici ciagĩrĩire gũikara thĩ na KRA na kumenya ũrĩa mekũrĩha magoti. Idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole, tuache kusumbuana kotini kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza. President Ruto auma kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Ruai akiheana ndũmĩrĩri ĩno kanitha-inĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Mark Kariuki. Na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ oritie thirikari ya Kenya Kwanza kwaga kũingĩria ũteti harĩ ũrĩhi wa magoti na gũtigĩra rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA wĩra wa kũng'ethanĩra na arĩa marerĩkana matikoretwo makĩrĩha magoti. Odinga ugĩte thirikari yagĩrĩirwo kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho watho-inĩ ya gũtigĩrĩra andũ othe nĩ marĩha magoti no ti kũnyararithia arĩa marekũĩrwo gũkorwo matikoretwo makĩrĩha igoti na nginya kũmaconorithia kĩng'ang'a-inĩ gũtarĩ na ũira mũiganu. Kiharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga acemanĩtie na makiri ma Kenya arĩa mamũnyitaga mbaru mĩcemanio ĩrĩa erũmĩte Keni egũthiĩ na mbere na gũtabania kwaranĩria na Kenya igũrũ rĩa mwerekera ũrĩa bũrũri ũroya. Odinga ugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩingĩria ũteti ũrĩhi-inĩ wa magoti na gũthũkĩria andũ marĩtwa gũtarĩ na ũira mũiganu atĩ amwe ao matikoretwo makĩrĩha igoti. Odinga orĩtie thirikari kũhe kanya rũhonge rwa KRA gũthuthuria arĩa matakoretwo makĩnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri kũhetũkĩra ũrĩhi wa magoti. Kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu. Wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa inafanya kama wewe inafanya. Odinga augĩte gũtirĩ watho o wothe ũrathutũkania Kenya ũrĩhi-inĩ wa magoti ta ũrĩa atongoria amwe a Kenya Kwanza makoretwo makiuga. Pale tuko sasa kila Mkenya sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki anawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Odinga hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga Kenya mathiĩte na mbere na gũkuithio mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre, rĩrĩ thogora wa indo itiganĩte ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gũtirĩ na mwĩhoko atĩ a Kenya nĩ mekũhũmũka ica ikuhĩ. Atongoria ya mũng'ethanĩro maugĩte gũtirĩ na ũgarũrũku ona ũmwe wonekanĩte wa kũhũthĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire ũtongoria. Kwa nini Mkenya akufe njaa pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji, mtakubali serikali ya wanyakuzi. Tukatae kabisa na tuseme enough is enough. Zote tunasema Ruto must. Nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo. Na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo.
injinia Raila Amolo. Oho Batonia Odinga yugite ni kuregana na watho mweru wa guthura makomishona a IBC makiuga thirikari irenda kuhanda andu aria mariaragia na mugambo wa thirikari. Odinga augite no nginya anyitite miothe makuruhanio hari guthondeka watho wa kuramata komishoni ya IEBC. Taruto aseme sisa tutarudi nyuma. Odinga anireire ndegutigithagia mishemanio yake atira thengia wa mikana ya thirikari. Oigite mishemanio yake na muingine ya thayo na Jumamothi ukite mugithi wake ukerekera tauni ya Mavoko kaunti-ini ya Machakos kwaraniria na aikari. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kogona kwa igoti ria migunda ria Naikuru niheanite ihinda ria thiku 30 kuri aria matoire megwatire mugunda wa eka 20,000 uria uri mwana wa mae mahiu wa gikundi kia utheri wa Lari. Igoti rininite ngucanio ihinda ria miaka 30 iria ikoretwo igithii na mbere ni undu wa mugunda uyu, na riu ene mugunda ona ni manjiririe gucoka kuria makoretwo magita kwao. Itu-ini riake mucirithania Mwangi Njoroge wa igoti ria migunda ria Naikuru ahete aria matoire megwateire mugunda wa eka 20,000 na uria ni wa amemba a utheri wa Lari ihinda ria thiku 30 makorwo meherete mugunda-ini uyu niguo aria mari ene macoke kwao. Mugunda ucio turaga na thina no turaga na thina ni undu andu acio moka kurithia thithio guo tondu moimire nanja magoka kurithia marithia magatua hau tari hao. Koguo itua ria igoti ni riega muno mundu ucio wokire kurithia na agatua ni gwake riu ehere hindi yo macokaga tondu mugunda ni wao utiari mubango wa thirikari une igoti eu no nginya thirikari ibange uria magucoka nio meirite mugunda ni witu reke tuthie. Itua riri rigituma amemba aya gucemania itura-ini ria Kimende Lari niguo gwibanga uria megucokereria migunda-ini yao guko makiendekithia thirikari kumateithia niguo kugie thayo hindi ya mihango ino. Mheshimiwa Kithure Kindiki oikinya na wabici yake nigetha arute wira ucio wira ukukorwo urugamirire andu a utheri wa Lari. Tutire tuoya migui tutire tuoya matimu tuthie tukarwe riu tukwenda kihoto thirikari irugamirire andu macokio migunda yao. Ni ngucanio itoire magoti-ini kwa ihinda ria miaka 30 ikundi ici igucanagia na rimwe gukagia ngahiha riria amwe marenda kurima mugunda uyu no kuringana na mumbunge wa Naivasha Jane Kihara thirikari ni ikuhotithia mihango ino gukinyanira. Mabange committee ya security, mabange committee ya welfare tondu ukiri andu akuru muno makubatara kurorwo uria magathie ku no aria mari na meguthari mambiririe. Koguo thirikari eno ni turamicokeria ngatho ona hamwe na igoti tondu turatuire turonire matuite kihoto kiama na ni turakenio ni uhoro ucio. Itua riri rigitugirio ni amemba aria matoire mari athami na riu imwe kwa imwe magibanga gucokereria kuria kwari kwao. Na ningenete muno ni undu wa kuigua ati cira ucio ni uratuirwo na kihoto. Ndamenya twanathie mugunda ucio utheri wa Lari andu acio magoka magatuhura ngari ciothe ikahurwo tukainukaga turi amwe me mari atihangie. Ngucanio cia mugunda uyu ciatumire matura ma mwena uyu wa Rongonoti na Mae Mahiu gutigwo na thutha uthii-ini wa na mbere na riu thirikari ikirongoreria gwaka iganda guku niguo kuguna aria megucoka kwao na aria mariganitie. Uguo noguo turoiga ni neighbors yaitu tuguikara na thayu andu maikare kwao na aria ange maikare kwao na kihoto ni ati andu aguathu aria me migunda yao ona ni masympathizaga na ithui makoria ni aya moimaga ku tondu o me migunda-ini yao as our neighbors tutire na problem. Handu-ini ha iNooro TV kuma Kimende Lari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kim. Ngwatanĩro ya arutani a nathari nĩ imenereirie rĩendekithia rĩa komishoni ya mĩcara SRC ria kuria thirikari cia kaunti inyihe mishara ya arutani othe a nathari kuringana rĩendekithia rĩrĩ ria SRC. Arutani a nathari a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa makinyetie gĩthomo gĩkĩro gĩa certificate magĩrĩire kũrĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 7,000 na 8,000 gũkũ nao arĩa a gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa marĩ na diploma
marire hao gatagati ga ciringi 15,000 na 19,000. Kate Muthoni ni aratararia makaya mao. Nĩ ngwatanĩro ya arutani a natharĩ ĩrĩa ĩgomanĩte hamwe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũtetia rĩendekithia rĩa komishoni ya mĩcara rĩa kuga mũrutani wa natharĩ ũrĩa ũrarĩhwo mbeca nini agĩrĩire kũheo ciringi 7,000 gũkũ nake ũrĩa ũrarĩhwo mbeca iria nyingĩ mũno arĩhagwo ciringi 19,000. In the next 10 years to come, 10 or more years, we will not have trainees in the ECD colleges in Kenya. Nobody will be choosing or going for ECD courses because of poor salaries. There is no guaranteed employment. Some of our colleagues are rotting in private schools and also serving as BOM teachers. They are being paid 3,000 shillings in some schools. So we want a proper scheme of service for all ECD teachers in Kenya. Kũringana na ngwatanĩro ĩno rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩrio nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria arutani a natharĩ na njĩra nene amu ona mũcara ũrĩa maramũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkoretwo ũkĩigana kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Mwalimu atalipaje kodi la nyumba? Mwalimu atalipaje mfanyikazi? Mwalimu atafanyaje shopping ya nyumba? Mshahara ya shilingi 7,000 kwa mwalimu na akona watoto wanaenda shuleni, akona mahitaji. Kama chama cha walimu wa chekechea tumekuja hapa kukataa kabisa kata mapendekezo ya SRC. Na kuona nĩ kũrĩ na magavana amwe mambĩrĩirie gũtũma marũa makiuga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra arutani a natharĩ mahinyĩrĩrio na makĩria kuona atĩ matioririo mawoni mao nĩ komishoni ya SRC mbere ya ĩrekereirie rĩendekithia rĩrĩ. What is amazing is that the union by itself or through the teachers themselves were not party to this exercise. We were not consulted in any way. We are here to challenge the public policy decision for want of public participation and for want of the inclusiveness. We have information that most of our learners and teachers are being sent away from classrooms built for our learners. They are being sent away to go and learn under trees and sit on stones, leaving those classrooms for the junior secondary school learners. How can that one happen? Ngwatanĩro ĩno yugĩte gũkorwo ĩkĩhũrana na rĩendekithia rĩrĩ nginyagia rĩrĩa kĩhoto kĩa arutani a natharĩ gĩkonekana na marĩhwo mũigana wa mbeca ũrĩa ũratwarana na wĩra wao. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ithatũ yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 19 tũkwamba tũikire na twacokereria twĩna riboti makĩria. Na tũgĩcokereria aikari a kaunti ya Kajiado kũria thirikari yongerere ũteithio wa irio. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Oyo ni prachi. Ndauga ndikomuohera. Kayo hana atia. Ni ngari yakwa wikiti o. Thoko ĩngĩagĩra rĩrĩa andũ mangĩtĩkĩra kũruta wĩra ũyũ ucoke ũrũmĩrĩre ndawa iria we ũrerwo nĩ kabu njũgũ yaku nĩwe kwaga thoko. Karani ndũndekie tigana na niĩ ndirareka ũthiĩ. Karani na Peter
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Ruri ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tude. Kunde guku. Ni ocio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini. Ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici ndio kaheo mweke ukareha kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Ni Eni, goko kwa ndagima, gutire buro twetare taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima. Nekuga na gweka. Eni. Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩvata. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twi Jos Kado Voine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru, mathifitare, ona meshi yake reu teno. Rogiri ni rwa thitima, farafara ne nyoe, geti ni akwirorerwo uthaka. Thogora ni 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiku 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurira thimu 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Unajua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Wegwatire muci uria uturite wirireirie na thogora wa kuma 1.98 million kuria Vipingo Kilifi no kenera mutaratara muhuthu wa marihi wa 10% wona wekira kirore marua ma offer nayo balance urihe na mieri 18. Micii itu ikundu kwina maundu ma kirathi kia iguru kwa mwanya na kwina ugitiri mawatho na mikana kuhuthika. Tuhurire thimu 0740 400 215 kana utume SMS kiugo Vipingo kuri 22365. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap.
Top Care Lands Kenya. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha wa gukwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega, tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Roiro Town kana tuhurire thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria kũrĩmĩra mũciri waku rĩ, wagĩrĩirwo kũrĩmĩra gĩa kanini, kũgambĩrĩria gĩa kanini, nĩgetha wĩkĩre fertilizer. Ũcio nĩguo gũcoka ũke wĩkĩre rũrigi rũrũ rwa mbere. Ĩthiĩ ũcoke wĩkĩre rũrũ rũngĩ rwa kerĩ. Ũcoke rĩu ũrĩmĩre rĩngĩ. Uthi wĩkĩrĩte rũrigi ũrĩa rangi nenehete. Ihinda rĩrĩa tũkorwo tũgĩtua mĩciri ĩno rĩ, ta ihinda rĩa mĩeri 3 ũguo. Yakorwo ĩkĩhuka na tũkamunya tukahanda kĩndũ kĩngĩ. A gift for you. Really? That's it, Maua ni fruit. O warea ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Tacokeririe tugutwara kaunti-ini ya Kirinyaga kuri family mwena wa Gicugu thiini wa kaunti ya Kirinyaga irakaira thirikari kumateithĩrĩria kumenya ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wao uria warwarĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kuria athiĩte gwetha mĩaramano. Kũringana na nyũmba yake, mũirĩtu ũcio akoretwo mũrwaru kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu, no kuma arwara matũire mehokaga ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Akenya angĩ arĩa marĩ nao bũrũri-inĩ ũcio kuona o nĩ maremetwo biũ gũthiĩ kũmuona. Hĩndĩ ciothe mũndũ anaumagara gwetha waramano matanya make na mabamĩrĩ yake makoragwo marĩ ma igũrũ, no bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Karirũ Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ nĩ mũgarũ, kuona atĩ mwana wao ũrĩa wathiĩte bũrũri-inĩ wa Saudi ndarĩ acoka kumana na kĩrĩa bamĩrĩ ĩno yugĩte atĩ nĩ ndwari ĩrĩa yamũgũmĩire. Mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Karirũ nĩkuo tũmakorete marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mũthenya, na matuona makagĩa na gĩkeno kuona atĩ matũraga maroraga na thome wa mũciĩ wao metereire ũrĩa ũkamauma na thome kũmahe ũteithio wĩgiĩ mwana wao na kana rĩũmĩrĩria. Ta aciari tũkoretwo na kĩmako kĩnene mũno tondũ o mara andũ magatwĩraga katwenirie mũirĩtu kũu Saudia tukerwo katwekire atĩa. Rĩu kwa bahati njega onywe ino ni mweka wega mwoka guku na nigetha menyeke Kenya musima ati tutienje Wanjiku na Wanjiku timukuo moyo tondu kiu nikyo kiugo kia ndurirwe ni ndurite na andu abatukirana. Family ino rĩu ihũrĩtwo nĩ ihoru thutha wa mwana wa gũkorwo arĩ thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na mageria kũmenya mamwĩgie maũndũ makoretwo makĩringa ihiga. Ngĩgeria ũrĩa ingĩikara kũu tondũ ciana kaũndũ gĩa gũthira na ihenya na ngĩikara ta mĩeri 3 ũgĩkorwo bado ndararikawa ikibidi niĩ nyinuke Kenya. Ndageririe gũ-plead ũrĩa kũngĩthiĩ ũkĩrema nĩ tondũ arĩ ICU ndangĩkuĩka na ndege. Ngĩrwo no gathirikari yanyu ĩngĩkorwo ĩkĩrĩa nĩ ĩngĩre private jet ĩmũinũkie. No hatarĩ ũguo rĩu ona niĩ ngĩona nĩ haritũha ngĩũka Kenya. Maratarĩria atĩ makoretwo magĩtũngio kĩnyararo kĩritũ kuona atĩ nĩ mendete indo ciao mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũgeria kũmenya wĩigĩrĩrĩ wa mwana wa ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra nginyagia ũmũthĩ. Niĩ twagĩire na kĩeha kĩingĩ mũno ngĩka juu chini tũgĩpambanya gũkũ nĩ gũcanga nĩ gwĩka atĩa na tondũ kũndũ kũu gũtithiĩkaga oro ũguo ngĩka plan ndekĩte ya gũthiĩ tarĩ wĩra ngĩgũra visa tarĩ wĩra ndathiĩ no muhimu wakwa warĩ ngone my sister kana nĩ gũgĩkua kuire kana gwathire atĩa na nĩ ndagũrire ngĩendia indo ciakwa mũciari makĩendia gũkũ tũkĩendia indo citũ ngĩkinya Saudi Arabia. Ndakinya kũu nĩ ndethire Nancy ihinda inene mũno na ndiamuonire tondũ gũtirĩ mũndũ waheanaga nĩ kwatwario thibitarĩ ĩyo Habibu nĩ manjĩrire nĩ transfer lakini gũtirĩ mũndũ wanjĩra nĩ transfer nĩ yaku. Ona tũngĩmenye moyo sisi narundi kama kawaida. Rĩu makaire minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Alfred Mutua
kumateithĩrĩria ũmwe wao gũkinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo mamenye mwana wao atariĩ atĩa, kuona atĩ nĩ ũndũ mahinyagĩrĩria nginya ũmũthĩ. Kuma iNooro kana kuma kwa thirikari ũrĩa ũngĩbota kuthi kũu thibitari amuone arĩkia kũmuona oke anjĩre ithe wa nanisi tiga gũtinda ũmakĩte rĩngĩ nanisi wakuya muoyo. Niĩ kĩndũ kĩu nokĩo ngoragwo njeterere kĩngĩngenia. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Karirũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kĩrĩnyaga tũgũtware Kajiado kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 3,000 kuma Kajiado ya gatagatĩ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ ofici ya First Lady Mama Rachel Ruto. Ũteithio ũkĩte o rĩrĩ andũ aingĩ meheirwo nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Na torĩa Ngũnjiri wa Njohi aratarĩria, aikari nĩ makenereire ũteithio ũyũ na kũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũmatũmĩra ũteithio wa irio. Marũrũ ma ng'aragu no mathite na mbere kũhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa mbura ĩrĩa yerĩgĩrĩirwo kwaga kuura. Rĩu bamĩrĩ nyingĩ cihocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari, ona andũ a wendi mwega kuona aingĩ matigĩtwo nginya matarĩ na gĩa kũrĩa. Kaunti-inĩ ya Kajiado, thukuru-inĩ wa secondary wa Kajiado, thirikari kũhetũkĩra wabici ya First Lady Mama Rachel Ruto nĩ ĩtũmĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na njĩra nene. Saa hii hakuna mtu ako na ng'ombe hapa, I am very sure. Ninajua. Hata mbuzi hakuna. Sasa hata hatuangalii mambo ya mbuzi, hatuangalii mambo ya ng'ombe, tunaangalia mambo ya tumbo saa hii. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, seneta wa kaunti ĩno Samuel Seki augĩte ng'aragu ĩno ĩtambĩte kũndũ guothe, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ na wĩki tiga kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Ukienda hapa Majengo watu wanalala njaa. Ukienda pale Ngong watu wanalala njaa. Na ni town. So haimna sasa mambo ya reserve na maneno ya town. Kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya First Lady John Kipkorir augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũteithĩrĩria andũ makĩria ma milioni 5 arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ o rĩrĩ bũrũri wetereire mbura na hĩkĩ kĩnene. Kwa ofisi ya Excellency na yeye akiwa mama wa taifa amejaribu na kutembea na kuongelesha wale wengine ambao wanaweza kutusaidia ili tupatie chakula wananchi. Aikari nĩ makanĩre ũteithio ũyũ makiuga riũa inene matigĩte matarĩ na wĩki kuona aingĩ mehokaga ũrĩithi wa mahiũ. Hii kaunti iko na kiangazi na iko na njaa sana. Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa. Sasa watu wanaumia. Hata kuna watu wenye wana survive hata bila kukula chakula na ni kukosa. Chakula ndio mbaya. Ndio unaona watu wengi wamekuja leo hapa kusikia hii msaada kidogo. Anakuja hapa leo. Ngĩribotera iNooro TV. Njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Tũrĩ mwena ũcio gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro nĩ gĩikĩtie iteta kũrĩ thirikari gĩkĩenda mathondekero barabara ya kuma Masai Lounge mwena wa Rongai gũthiĩ mwena wa Gĩtengera. Barabara ĩno ĩrĩa ĩgereire matũra-inĩ ma Ole Kasasi, Twala na Ngurunga ĩrerĩkana ĩkoretwo ikĩrwaria aikari mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ gũkũ nao onjoria makiuga atĩ gũthũka kwa barabara ĩno nĩ kũhotometie wonjoria na biacara ciao na gĩkĩro kĩnene. Twaria Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Barabara ya kuma Masai Lounge kuthie Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ĩkoretwo ĩkĩimithia aikari a matũra maya na onjoria toro kuona rĩrĩ riũa rĩakĩrĩirie ĩtiragereka nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro magomane na atongoria ao kũmĩarĩrĩria na arimwo nĩ kĩbonia. Mũingĩ ũrauga atĩrĩrĩ ũrenda mabarabara mathondekwo, rũkũngũ nĩ rũingĩ, ciana nĩ irarwara cia cukuru, Ole Kasasi Primary, Ole Kasasi Secondary, Nazarene University, Rudolf Steiner School, zote mashule zimeathirika. Barabara ino ya kilomita itanyibeire 30 kuratuika yatiganĩirio gwako mwaka-inĩ wa 2014. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogo ya kiuga barabara ya kuma thukuru-inĩ wa Nazarene University kuthie Kitengera ndĩrĩ mũtaratara-inĩ wa thirikari wa barabara iria iramba kũthondekwo. Mũbango ũrĩa wĩbo nĩ wa barabara ya kuma Rongai kuthie Rimpa, ĩndĩ nĩ megũtigĩrĩra ĩrĩ mũbango-inĩ iria ũkũthondekwo kuona nĩ nyitanithĩtie icigo igĩrĩ cia umbunge. Hii ya Ongata Rongai kwenda mpaka Twala haina mpango na tunataka iwe kwa mpango ya serikali. Na nafikiri sasa all our drones
drawn to Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa mabarabara, atupatie suluhisho, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo amepewa, kutafuta suluhisho ya mabarabara. Tutahusika pamoja na viongozi hawa, tuende kwa waziri, tuende kwa rais, ili tuweze kuhakikisha kwamba shida hii imeweza kusuluhishwa kwa haraka. Kuzaliwa huko, kuishi huko miaka yote, shida yetu imekuwa ni barabara. Siku ya leo tumepata mkutano mzuri na wabunge wetu wa kutoka Kajiado East na Kajiado North na MCA wetu. Tumepata mkutano ambayo wamesema ya kwamba watafikisha matakwa yetu kule mbele, ambaye sasa tumeagria kwamba tunaenda kuweka komiti mahali moja. Onjoria maugite kuthuka kwa barabara ino gucungireirie biathara ciao kuthie na thi gikiro kinene, makenda atongori gicigo-ini giki kuingirira manyitane mamathondekere barabara. Na no twihoe mathina before farasi yaketwo tugere kuninirwo rukungu ni undu wa ciana citu gukorwo ciina mathina maingi, kurwara, aciari kunyitwo ni rukungu, arwaru kuremwo ni gukinya kuria maratwarwo mathibitari. Na no twihoe thirikari ino uria promises matwirire no twihoe mahingie. Ona gukua customer omutware ginya stage ni wira ni thina, tondu matiretikira guthie, tondu mundu auma gwake mutheru aigakinya kuria stage agacenjia ugakorwo mundu ucio ena giko kiingi akarigwo uria guthie wira-ini. Riu ni tukoretwo na ihinda irito muno, tungienda andu aria marugamirire mwena uyu wa bara ino matuteithie nigetha tuhote guikate kuruta wira na guteithia family citu. Asimokia andu mararia na thina ni undu wa rukungu barabara, no na tariu ngari cikihituka iratiga ciombura rukungu, so raikara ukihuraga ndagika after ndagika ingi, so kuona kugia na customer no thina. Aikari a guku mugite manabungura wabici itiganite magicaria uteithio, indi matire mateithika. Riu makigia na mwiboko ati thina uyu ni ukororwo na njira igwete niguo miturire yao igacire. Ngiribotera iNooro TV, njitago Masi wadia wa Muriithi. Na tugicokereria kaunti ya Kiambu kunyitania na thibitari ya Kikuyu guthondeka aikari maitho gutari marihi. Top Care Lands Kenya, twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking ne 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses na nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithinga gatulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwivata. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana ucere wabici-ini ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited, mugunda ni title. Simlo Seeds ni kabuni itogoretie hari wendia wa mbegu iria ihetukitio na cia kwehokeka thiini wa urimi wa mimera. Kabici ya Gloria F1 ni kabici ikuraga kundu guothe na ikuraga kwa ihinda ria thiku 75 nginya 85. Ni ri no hoti wa gukinyia kilo 5 hari o kabici na ni itiragia gwatukanga na magetha mayo ni makiria matari 70 hari eka. Kuora makiria hura na baici. Simlo Seeds, superior and reliable. Vuka Land Realtors reumena broti koria Muthara Thika hakuhe Muthara Primary School. Broti ni cia 40 by 80 na wagura cash uradeni na thogora mwega muno wa shiringi 600. Wihike tondu broti citigaritio nini. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. Uhoro makiria hura 0742 522 522 kana 0712 384 kana macerere kuria Thika Town T Plaza. Twacokereria aikari makiria 42 a kaunti ya Kiambu ni magunĩkĩte na motungata matari marihi maguthima mathĩna matiganĩte ma maitho kuria mubango uyu ukinyanĩirio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na unyitanĩri na thibitari wa Kikuyu kuma mweri wa kenda mwaka muhituku. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Teresia Wanjiru, hĩndĩ ya kuheana motungata maya andũ 21,000 nĩo monekanĩte na mathĩna matiganĩte ma maitho, na harĩ namba ĩno andũ 7,000 nĩ mahotete kwamũkĩra ũrigitani gũkũ nao 4 magĩthingwo maitho na kuhona. Thibitari-inĩ wa Kĩandutu mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ni kwa thirikari ya kaunti ĩyo ĩkĩnyitanĩra na thibitari wa Kikuyu ĩtwarĩre aikari motungata matari marĩhi ma gũthima mathĩna matiganĩte ma maitho. Kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Nĩngoretwo ndĩna thĩna wa gũthoma ta kĩrĩkanĩro ũguo, koguo ndoka gũkũ nĩndathimwo na nĩndahota gũteithĩka na ndawa na mĩwani. Rĩu niĩ harĩa ndĩrakorereirwo yakorirwo ndĩrathimwo ndĩrakora ndirona na nĩ nduaga nĩ nyonaga no ndĩna tũmaitho maitho nĩmo ndĩrona mena tũruo hanini. Ni mũbango ũkinyanĩirio na itemi rĩa kũguna aikari a kaunti ĩyo na makiria kuona atĩ namba ya andũ arĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani ma maitho ĩthiĩte na mbere kuongerereka. Ĩndĩ mathĩna mau makoretwo makĩmenyekana rĩrĩa mehĩrĩra amu andũ aingĩ matithiaga gũthimwo maitho nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ. Project ĩno yambirie nĩ tondũ nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno Gĩkũyũ thibitarĩ magakorwo twĩna flock andũ aingĩ mangĩteithĩka thibitarĩ-inĩ cia gũkũ cia government na matirateithĩka no muhaka moke na kũrĩa Gĩkũyũ tothe to muhaka moke Gĩkũyũ amwe no mathondekwo haha. Nĩkĩo tũranyitanĩra na county government ya Kiambu. Teresia Wanjiru ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ magunĩka na motungata maya makoretwo makĩhungura mĩciĩ-inĩ ngũrani na kũria andũ meyumĩrie magathimwo maitho. Andũ 3,800 nĩ mahetwo mĩwani ĩrĩa ĩheanagwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ kũrĩ ĩrĩa tugaga ya gũthoma over 5,000 nĩ mahotete kũheo na thibitarĩ-inĩ citu cia Kiambu tukahota gũkorwo na 4 mathĩnjĩtwo maitho na makatuĩka kũhona. Ndagĩtarĩ wa maitho George Karari nĩ atarĩte andũ metheme na mũtugo wa gũthiĩ kwĩgũrĩra ndawa nduka-inĩ ona matathimĩtwo rĩrĩa magĩa na mathĩna ma maitho, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ ate ũhoti wake wa kuona. Naona andũ mũndũ athiĩte akagũra ndawa over the counter, rĩngĩ ena viral conjunctivitis kana corneal ulcer, wekĩra nyamũ ta steroid ũguo ta mũno probeta, nĩ mendete kũgũra probeta mũno, probeta N, ona rĩu ekĩra akawasen rĩngĩ ona ritho rĩu recapitulate cornea recapitulate, cornea nĩ kĩoĩ kĩa mbere gĩa ritho
akapaburĩti kona mũndũ ũcio nĩ ora ritho. Ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango ũyũ ritanyĩtwo kũguna arutwo na njĩra ya gũtwara motungata ma thukuru-inĩ ngũrani cia Kiambu. Tuonete ciana nyingĩ citũ rĩngĩ itira perform wega kana ona magakorwo mwarimũ andĩka rĩngĩ ugakora mũrĩa mwana arandĩka ti tondũ ndarahota kuona harĩa board-inĩ. Koguo nĩ tũrĩ na phase 2 ya gũthiĩ mathukuru na nĩ hĩndĩ tamu ĩno nĩyo tũkwanjĩrĩria gũthiĩ macukuru maitũ tugascreen ciana mathukuru-inĩ twamona mena thĩna makaribao itha makaheo maitho makaheo dawa. Mũingĩ nĩ ũtarĩtwo woe mweke ũyũ na wĩyumĩrie gũthimwo maitho amu gũtirĩ marĩhi mũndũ agũkorwo agĩtio. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Mitatara ya guthara andũ ethĩ nĩguo matikarike mũtondo-inĩ wa ndawa na nginya njoi cia ibango nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ. Atarani na anyiti itemi makĩarĩria arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma secondary na arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra university na nginya mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo mambĩrwo mũthingi mũrũmu wa mũtũũrĩre wao. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ anatarĩria. Kũringana na atongoria a dini arĩa maranyita mbaru mbara ya kũrũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, mbara ĩno no yanjĩrĩirio na gũthara andũ ethĩ arĩa matarikĩte mũtondo-inĩ ũyũ. Twina responsibility ta ayagi ku ensure that this majority ina hope na ina future na hope ni within them niguo ndirenda kumera ati uria Ngai amombite ndamombite nigetha matuike ati unemployed, ndamombite matuike depressed, ndamombite macommit suicide, amombite nigetha gift na talent ekirite thini wao ituike available to the rest of the world. Nao andũ aya ethĩ makĩhĩmbĩria itacokia rĩrĩ makĩranĩra kũgarũrĩra na kũrũnga mĩthiĩre yao nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Turamonia uria mangĩkũra kuma that addiction, kuma that evil. Na gwĩkũra from that evil ni ku-identify kĩrĩa omendete gwĩka themselves, ku-identify atĩ mareka ũguo tondũ wa kwaga kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩka atĩ gĩa gwĩka. These ones belong to me. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio na kũrehe hamwe arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru na arĩa matanyĩtwo kũingĩra university na macukuru-inĩ ma kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa mahoya wa kĩrĩma kĩa Mbu, andũ aya ethĩ nĩ makundĩtio ndeto na motaro matikehingĩce. So nĩ tũramabundithia kũmonia, kũmahe confidence in themselves, kũmahe confidence in their own ability and their own gifting na kũmonia there is hope. There is hope. Ati future yao tokuheo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ. O enyewe no mehe wĩra. Ũnyui wa njohi ici na ndawa nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene ũndũ atongoria ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ maingĩrĩire nĩguo gũcihukia gũkũ nayo kanitha ĩkĩingĩrĩra nĩguo onao gũteithania na motaro. Ingĩũria thirikari ĩture God's Fund ya gũteithĩrĩria youth ya mateithĩrĩria na kumaruta from those addictions, kumahe training, kumahe courses cia ICT, courses cia technical courses, kĩndũ mangĩruta na moko mao, mawĩra mangĩandĩka nigetha magĩthiĩ kũgera Hustler Fund makorwo na craft mangĩandĩka nigetha mahote kwĩruta harĩa marĩ hau mareciria meyũrage tondũ matirĩ na any hope. Ugo nĩguo ingĩthaitha thirikari makorwo na God's Fund ya 10% ya revenue ya Kenya. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũgena kwene kuma na igongona rĩa mahoya kĩharo-inĩ kĩa Ihũra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, athuri a Gĩkũyũ na atongoria a kanitha makĩhoera thayũ na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgũtongoragio nĩ Apostle Ndura wa Rũingĩ wa kanitha wa Crusaders for Christ. Na athuri aya nĩ morĩtie atongoria manine njatũkano gatagatĩ-inĩ kao na marehe ũrũmwe na ũiguano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya.
turenda gukorwo bururi witu wi kindu kimwe na tukinya ikinya rimwe tucarie wohaniri tuohanire turekanire ithuothe tutuike kindu kimwe na ithuĩ ta ciana rĩ twĩho tũteithie aciari aitũ tũmarugamie na tũmaheithie gĩtĩo kĩrĩ gĩa gũtũma o marugame na matũrathime. Na tũgĩcokereria arutani a cukuru cia Mount Kenya gũtabania mathako mao kaunti-inĩ ya Murang'a. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhoreria meciria kumana na wĩra mũingĩ wa gũthomithia arutwo. Arutani a cukuru cia secondary itanyiheire 30 kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ matabanĩtie mathako cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arutani a Kahuia magĩtongorio nĩ mũrutani mũnene Naomi Njehia nĩ magathĩrĩirie mathako maya makiuga nĩ maramateithia nginya kũnogora ciĩga ciao cia mwĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ arutwo nĩo megangaraga iharo-inĩ na gũthaka mathako matiganĩte, no gũkũ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia maũndũ nĩ ngũrani. Aya maratitimũra na gũkũ ti arutwo, ĩndĩ nĩ arutani a cukuru cia secondary itanyiheire 30 kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, o mũndũ akĩgangara na mũthako ũrĩa endete makĩria. Twĩna ũhoro wa mĩthako ya basketball, twĩna volleyball, alafu twĩna mĩthako ya individual twĩna mũthako wĩtagwo chess, twĩna scrabble, twĩna badminton, twĩna lawn tennis na table tennis. Marauga thutha wa gũkorwo na wĩra mũingĩ wa gũthomithia arutwo, monete wega mahorerie meciria na njĩra ĩno mbere ya mamũkĩrĩte arutwo erũ a form 1. Twakoretwo na tamu cirahinyĩrĩkĩte mũno, mwaka ũmwe twakohi twĩna tamu ta inya ũguo, rĩu arimũ nĩ makoretwo na stress nyingĩ mũno, nĩ kũheo pressure, nĩ syllabus nĩ marenda gũkava, rĩu ũndũ ũcio nĩ ũramahinyĩte mũno. Rĩu mokĩte ũmũthĩ makarelease pressure ĩyo, nĩ megũcoka kĩrathi mathomithie wega na mathako mathiĩ wega. Marauga to kũhoreria meciria, hĩndĩ nĩ nginya kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ na kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ andũ kwaga kũnogora ciĩga ciao, makiuga mationaga mathaa ma kwĩgarĩka iharo-inĩ ta arutwo. Tũkire kũnogora mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgerageria nginya kũnyihia ũritũ, nĩgetha tũgĩthomithie ciana citũ tũgakorwo na mĩĩrĩ itũ tũkorwo ĩhũthahũthĩte na tũgakorwo twĩgirĩrĩrie mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ingiumana na kuongerera ũritũ. Koguo mĩthako ya ũmũthĩ nĩ ĩteithĩtie mũno nĩgetha mwarimũ akahota gwĩka exercise, nĩgetha nginya mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru nĩ ekũhota kũhũrana nayo. Oroho no magĩte na mweke wa kũmenyana makĩria na kũgayana meciria ma ũrĩa mũndũ angĩkũria kĩmũtũrĩre na kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ acemanagia namo cukuru ĩrĩa athomithagia. Mabengi mokĩte na andũ na SACCOs arĩa mokĩte gũpatina na ithuĩ na makamateithia mũno nĩ ũhoro wa personal development na growth ya finances, na mahota nginya kũmaharĩria na maũndũ maingĩ mũno. Haha nĩ ndĩrona ũhoro wa mathomithio ũhoro wa maũndũ ma kĩmaica kĩmũtũrĩre ũrĩa marihotaga kũhandũ ciana na ũrĩa marihotaga kũmasupport nginya gũthiĩ na mbere wa mĩbira na sports na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mathako maya matiramathutũkania kĩmĩaka, ĩndĩ andũ akũrũ mekorete kĩharo-inĩ na andũ ethĩ, na haha mũndũ arateithio nĩ ũũgĩ wake, hinya ona kana ihenya. Football tũrathaka andũ 5 aside kĩharo kĩnini, andũ aya nĩ andũ akũrũ nĩkĩo tũtaragĩkĩra kĩharo kĩnene. Rĩu mũthĩ nĩ kũrebaga volleyball ya arũme, koguo ndĩrathitũkania wĩ wa jinsia fulani, na mũthĩ nĩ tũkenete mũno wa mbere, ona riũa tũtirarĩigua. Maugĩte no megũthiĩ na mbere gũtabania mathako maya oro mwaka, gũkũ makĩũria arutani angĩ kũingĩra kĩharo na kwĩgarĩka ũrĩa mũndũ angĩhota. Twacemania ũguo nĩ tũrahota share ideas na arimũ arĩa angĩ na tũkahota gũkũrania kĩmeciria. Ngĩribotera iNooro TV kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ya Victor Kĩnuthia nĩyo tũgwĩkĩraga turumo nayo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tũkũmenyithie marĩa magakorwo meyumĩrĩtie. Tũgũtigana tabarĩra
ya njera-inĩ citũ tũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe ĩgĩtagwo mũriki wa mũcoki tumamo na Stanley Kenyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi o taũri na njĩra ya ciĩko. Umuthi tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ tũramũrĩka rũgano rwa Josephat Kĩrema oimire kwao mwena wa Meru makĩria ya mĩaka 21 mĩthiru na ndathire ũgeni athire njera. Mimi nimetoka Munidhu hapo Kanabirinji na mimi niliingia njera 03 na wakati niliingia 03 nikafanya kesi miaka 3. Nikatoka miaka 3 nikahukumiwa 08. Kutoka 08 nikaenda njera ya Kamete Njimbroko. Nikatoka Njimbroko 012 nikakuja hapa. Sasa kutoka 012 sijawahi kutoka hapa. Miaka 21 imurituhagira ni gutigana na family yake. Nimekaa miaka 21. Hata wale watoto niliwacha. Walikuja hapa nikashindwa kama ni wangu. Shauri ni wasee kama wewe. Na ile hali kitu ile ilinishangaza sana ni kuwa hapana iko kwa nyumbani. Walifukushwa. Wako kwa maisha ya kusumbuka na kukula tabu. Ona kũhanora ũguo tathikĩrĩria ũhoro ũrĩ haha mũndũ ũyũ nĩ kũraga oragire. Wapanga bila atakuja ingie iko ndisi nimepanda hapo na iko na nini ya maji. Mahali maji inaendaga. Iko ndisi nimepanda hapo. Akuja akaruka fence akaingia mpaka wapi hapo. Wakati aliingia hapo mimi nikakuja, mimi sijui kama iko mtu mwingine yako kwangu. Kwanza ile aliniokoa kabisa ni mtoto. Nikakuja. Wakati nilikuja mtoto ananikimbilia saa 3 ya usiku. Ananikimbilia. Wakati alinikimbilia akaona mtu amechomoka kwa nini kwa ndisi. Ako na panga. Mtoto akaniambia, "Oi, ukao umekatwa." Babu umekatwa. Sasa mimi kuangalia hivi nikaona panga iko juu. Kukinga hivi panga ikanikata nini? Mkono. Bando tu atosaki akatupa panga tena nikakinga na hii mkono mwingine. Nikatoa na hii mkono mwingine. Ikanikata. Sasa mimi nikaona sasa hiyo mikono imesarenda iwe sipanya kitu. Mimi ndio nilisirind. Nikaruka. Nikampiga double kick ya nini? Ya kifua. Hapo ameanguka anataka kutoroka. Si unajua akianguka panga imeanguka huko. Sasa hiyo panga mimi nikakimbilia. Sasa hapo anataka kutoroka mimi nikakimbizana na yeye. Sikumkata panga mbili. Moja tu nikasikia sasa akaanguka. Haya ohoro ndũrĩ hau Asha oragire mũrũ wa nyina na atĩ ndamenyaga. Shauri si ukuwa na emu ya kuua mtu. Nikaangalia nikaona kumbe ni ndugu yangu. Si ukuwa najua. Si nikuagiza. Si ukuwa najua. Sasa wakati niliitisha tosi nikamumulika ndio niliona ni kumbe ni ndugu yangu nimeua. Sikumkata panga ingine. Shauri nimeona ule nimekata ni nani? Ni ndugu yangu, sikumkata ingine. Na hiyo ndio ilinitengenezea kesi shauri. Sikurudishia panga nikata ingine. Wakati walikuja. Wakati sasa wameanza kupika mayowe huko. Sasa ndio
mimi nilisunga nikasema huyo mtu asiondolewe wapi. Nikakataa ondolewe wapi? Hapo nikiita polisi ndio asiondolewe hapo. Unajua mtu akiondolewa hapo apelekwe huko kesi imeharibika. Utaambia umeulia mtu kwa barabara. Kihumo kia njuragano ino kana ni amenyaga kana ndamenyaga ni ngucanio ya mugunda. Sinda yote. Sinda ile ilikuwa sinda yote ni samba. Mimi samba yangu ama mahali penye nilikuwa najenga sikupatiwa na mtoto mwenzangu ama mama. Mimi nilipatiwa na baba yangu. Ndiye aliniambia wewe kwako ni hapa. Hawa walilalamika wakati baba alikufa. Sasa hawa wanataka kutunyanyasa hii hao wa mama mzee wanataka kutunyanyasa. Sauli tuko watoto ya mabibi watatu. Sasa hao wa mama hii mzee wanataka kutunyanyasa. Na sinda yote haikuletwe na huyu mwenye alikufa. Haikuletwe na huyu mwenye alikufa. Ililetwa na ndugu yake yule mdogo kwao. Wanachongeza samba mpaka kwangu. Mpaka yao wanaingiza mpaka kwa. Ile sinda yote ilikuja juu ya kuuliza. Wakati niliuliza mimi nilipangiwa njama na sijui. Na huyu njoguli mule alinipangia samba njama na sijui. Akaambia huyo ndugu yake huyo anaitwa sasa Murangeli. Huyo anaitwa Murangeli. Wakapanga bila atakuja ingie. Iko ndisi nimepanda hapo na iko na nini ya maji. Mahali maji inaendaga. Iko ndisi nimepanda hapo. Kumania na hau akierekerio borithi kiari gicajama. Mimi nikachukua simu nikapigia polisi. Meru police station nikapiga nikasema nimeua mtu. Kujeni hivi. Kukiwa kitu saa 6 ya usiku polisi wenyewe walipika. Kesi yangu siku ikataa vile mtu anaweza kataa. Sauli mimi hii kesi siwezi kataa. Sauli huyo mtu nimeulia kwa my property. Polisi wakachukua wakaweka kwa gari. Tukaenda na hawa. Mimi nikaenda nikafungiwa. Kuandika statement nikiwa nimekataa. Niliandika nikiwa nimekuba. Kuenda koti sio ati nimekataa. Nikaenda nikiwa nikubali. Wakati nilikubali njanji wa mkule alionelea huyu mtu amekubali hii kesi anawachukua kwa simu. Moja kwa moja mpaka nini Madhare. Nikapelekwa Madhare kuenda kuangaliwa kama kichwa ni mzuri. Enyewe wakati walinipeleka mimi nilionekana kichwa yangu sio mbaya. Nilionekana sio mbaya. Sauli hata ile kesi ile swali mimi niliuliza kwa koti. Hawakuweza kunijibu. Sauli mimi niliwauliza kati yangu na marehemu ile angekubali kufa ni nani? Sauli hata mimi siwezi kubali kufa. Na hata huyu angeulizwa angekubali kufa. Nikasema mimi ndio nimemuua na sikumuua nikiwa ninajua ni ndugu yangu. Nilikuwa naona kama mkora tu ya kawaida. Na hiyo ndio ilifanya kesi yangu iende huko iteremshwe. Ndio ilifanya iteremshwe. Sasa kwani umefungwa miaka ngapi? 25 years. Lakini nilikuwa condemn. Yule alinifunga ya kwanza alinifunga condemn. Lakini kuenda Kenya court iliteremsha. Lakini huyo my brother alikuwa ametumiwa na mtu. Ndiye afanye nini? Hivi. Leo Josephat no kuguthwo ni matarania ma meciria. Oi, ndekire oguo niki? Sio kutanganya hata mimi ile kitu inafanyaga hata nilie machozi. Ile kitu inafanyaga nilie machozi hata nikikumbuka nilie machozi. Ni kulingana na vile nilikuwa namtendea. Mtoto yake angelala na njaa yangu akiwa amekula. Mtoto yangu angefukuzwa shule nikiwa na pesa kwa mfuko.
Hiyo ndio inafanyaga mimi nitoe machozi nilie. Nikifikiria hiyo mambo sana. Hata chakula siwezi kula. Hata siwezi lala. Na hiyo ndio ilifanya mimi nisikuwa na ugonjwa wa asasi. Hiyo ndio ilifanya ni hao maaskari, hao askari wetu hawa. Wengine wale wananielewa. Ndio wananiambiaga wacha stress. Ngucanio cia mugunda kaba kweherania nacio kaimana ni mwaigua. Huyo mtu anapigania samba. Anakufaga. Na anawacha samba ikitumiwa. Tafadhali huyo mtu kama ako na fikira kama hiyo ajaribu kuiputilia mbali. Mtu asifu maisha yake. Sauli ile maisha naona saa hii. Kama mtu anaambiwa na mwili. Singe kubali. Hata badali singeenda hiyo mji. Sauli ile sinda mimi napitia ni mingi. Arauga ona arekererio ndarona tegũcoka mũgũnda-inĩ ũcio. Mimi hata saa hii mkono yangu ifanyagi kazi. Hii mkono ifanyi kazi. Hii ingine haina nguvu. Na kwa samba ile ilikuwa inafiganiwa siko. Sasa ile kitu inaweza kutusaidia. Mimi naomba nitoke. Hata kama ni kuenda kutafuta shamba ingine Sauli hiyo sasa hiyo ikuangi hata kwa akili yangu. Niende nitafute ingine. Na nirundia watoto yangu. Sauli hata hiyo mtoto hiyo ya marehemu mimi ndio nimegharimu mpaka akamaliza shule. Wambere ni kirengenda gutara family ino. Wambere ni mamenye atiriri. Guku thi ni guciaro maciaro ni aciari ao. Na maciaro me brothers and sisters. Mabe mamenye atiriri. Indo migunda mabe macige kando. Mundu amenye ati ni kiga giakwa. Giki ni kiga giakwa, giki ni kiga giakwa. Ingihitiria mundu uyu ri, ni nani mwenye ndehitiria. Mabe maiga indo kando. Manyitane yo enye matuike nyumba emwe na matuike family imwe njega. Na ni haria hothe family nyitanite Ngai ni arathimaga family yo ona utonga to mugunda ucio ona to indo icio mugutemanganira Ngai ni ari na utonga munene muno utathira ona ni eria Jeremia ndungata yake hinde mwake mwira atiri Simon Kibe kuu thi ni indo ciakwa njigite na ndicigeire andu aria ni mwenye ndingihe na njira yakwa ya kwiyendera koguo mangirigirira Ngai no mage gutonyo ni maroho macio ma kumenana tondu kumenana niko kumaga njuragano. Ni arahoya urekeri. Mimi nataka kuambia watu ya kijiji wale wako area hiyo. Sauli mimi najua wale wako karibu na mimi. Manjirani mimi nawajua. Mimi najua Peter Ntare ni jirani yangu. Mimi najua Mureithi ni jirani yangu. Mimi najua Ndora ni jirani yangu. Mimi najua hawa wengine nani Ntoimenyara ni jirani yangu. Mimi nataka kuwaambia mimi bila mlikuwa mnaona mimi ni muuaji. Mimi saa hii sio muuaji. Hata nikiona mtu anakuja anapanga mimi namuondokea. Sauli ile mateso nimepitia ni mingi. Jetagwo Simon Kibe na eo ni tafarira ya Njera-inĩ Citũ.